mahonokirie mioyo yao thutha wa lori ya tirere ĩrĩa gũkuĩte mbembe kwaga bureki na kũgũtha matatu ĩrĩa ĩgũthia Nakuru. Mutino ũrĩa ũhanĩkire Roundabout-inĩ ya Eveready barabara-inĩ ya Nakuru gũthiĩ Eldoret. Kuringana na Albert ũrĩa weyoneire mutino ũcio ũkĩhanĩka, lori ĩyo ĩgũikũrũkaga ĩkĩhũraga honi kũgeria gũtangatha gũte bureki rĩrĩa ĩkorire matatu ĩrũgamĩte gũkua andũ na kũmĩgũtha kuma na thutha, amwe a athii magĩte mĩoyo yao hau. Jina naitwa Albert ama Sagero. Hii gari ilikuwa imesimamishwa na askari Nissan Matatu. Hii gari ikatoka juu ya mahindi, hii transist. After itoka juu ilipiga honi mingi sana. So from there ndio ilishika hiyo Nissan ikararua pande moja. Wenye walikuwa ndani sisi ndio tumewaokoa, tumeweka kwa skeja imewapeleka mocha. Nissan ya polisi. Hiyo Nissan ilikuwa imesimama. Hiyo harakati ikisimama ndio hiyo transist ilitoka juu. Ni breki ya hii gari kulingana venye kila mtu anasema ilikuwa imefail. Agnes ũrĩa nĩ mũikari wa Eveready arokire kwamũkĩra riboti ya gĩkuũ kĩa mũrata wake ũrĩa marendagia nake na ũrĩa maratiganĩte hwaĩ-inĩ ũcio ũngĩ na kũiguithanĩria kũingĩra wĩra ũmũthĩ, no aroka gũtũngwo nĩ riboti yake. Kwa majina anaitwa Agnes. Huyu ameaga ni rafiki yangu. Jioni tulikuwa na yeye. Saa hii asubuhi nimefika soko mahali tunapatana nikapata hajafika. Kuulizana hatukumpata. Kidogo mama wengine wakaniambia kuna gari imepata accident na ni kama vireti ni yake. Ndio sasa nikakuja kuangalia. Ndio nimefika nimepata kweli vireti ni yake, lakini mwenyewe sijampata, nimepata amebebwa. Kamanda wa borithi Nakuru ya Ithuwero Francis Wahome Niekerete Mokonde Ndeto ĩyo rĩu akiuga arĩa mahonokire mutino ũcio nĩ matwarirwo thibitarĩ-inĩ kwamũkĩra ũrigitani. Rĩrĩ borithi magĩthiĩ na mbere gũcokereria ũkui barabara-inĩ ĩyo hamwe na kũgitĩra mbembe iria aikari makwambĩtie kũiya. Majina ni Francis Wahome, the Sub-County Police Commander Nakuru West. Majeruhi wamekibizwa hospitalini na confirmation ya the figures zile ambazo wale fatalities itakuwa confirmed baadaye. Kwa sababu hilo gari lilikuwa limebeba mahindi, kuna wananchi ambao walikuja na wakaanza kupora yale mahindi, lakini strength yetu wakati imekuja tumeweza kudhibiti hali na tunagojea mzigo uweze kuondolewa. Arĩa mahonokire na nguraro matwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Nakuru kũrĩa amwe makomete wadi-inĩ magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani ta ũrĩa ndagĩtarĩ mũnene thibitarĩ-inĩ ũcio Emmanuel Sinei aratarĩria. So my name is Dr. Emmanuel Sinei. I am a Deputy Medical Superintendent of this hospital, the Nakuru County Level 5 County Referral and Teaching Hospital. So the information we have from the site is that there are a total of 19 casualties who arrived at our hospital. 7 of those were fatalities that occurred at the site, and the bodies have been transferred to our morgue hospital. We have been admitted to the ward so far for injuries. Mutino ũyũ ũkĩte nyaingĩ marathiĩ na gũcera kuma kwao nĩ ũndũ wa mambura ma Christmas na mwaka mwerũ. Thirikari ĩgĩthiĩ na mbere gũikia ritana kũrĩ matereba gũkorwo na wĩigĩrĩki barabara-inĩ nĩguo kũhonokia mĩoyo. Handũ-inĩ ha Muthingi TV nĩ njĩtagwo Bashia wa Wajere.